kwiragwo ciugo iria mundu aragia no ituike kihumo kia ugi ota ndia ndiku kana karui karatherera. Umuthi kana gukoragwo na thiku 7 iria cikoragwo cikuhiriirie Valentine. Umuthi uri muthenya wa gatatu kwiragwo ati ni muthenya wa kuhe mwendwa waku chocolate. Ndikire hihi kawe ni witikanitie na ndeto eyo. Ndakunyita ugeni muno makiria thiini wa mohoro gitao miaraho yo muthi ngakihoka wi thayo. Njitagwo Mubigwa Wanyoike na twina wagaki wa muthoni mwena uria ungi wa studio ari ta mwathiriri na njira ya ciiko. Tukiambiriria Senator wa Murang'a Irungu Kang'ata ni amunyetwo giti-ini giake ta muhiuria mucarisha bunge-ini ya Senate ni kiama kia Jubilee na ithenya riake kunengerwo Senator wa Kiambu Kimani wa Matangi. Akianirira itacukia riri mwandiki munene wa kiama giki Raphael Tuju ugite kiama kia atongoria kana atongoria a kiama kia Jubilee ni mararaneirie kana na marari na hahu wao wa kwaga kuiganira na utongoria wa Kang'ata na matingirahotire kwaria maundu mao mathiri cia kiama Kang'ata ariho makiuga ni maretigagira ahota kuruturura ndeto ciao nja. Reke riu tukorwo tugithii emwe kwa emwe nginya kuria riu mwandiki munene wa kiama giki araria. We gave them the chance to articulate their position in a very civil manner. They had a right to be heard, but the majority of us, of the Senate rather, because I'm not a member of the Senate, the majority of the Senate members of the Jubilee Party Alliance had their way because there were more of them. I think I want to make it clear because Senator Kang'ata has tried to give the impression that the reason why he's been relieved of his responsibility as the chief whip in the House has got something to do with a letter that he wrote to the president at the beginning of this year. I want to be able to explain to you that that is not the case, at least not the case directly. We had a meeting with Honorable Kang'ata with the leadership of the House, actually the leadership of Parliament. There were 8 of us, and we reached some conclusions because we did feel that whatever opinions he had to make is within his right as a member of the Jubilee Party, and he should not be vilified or punished for that. But the way in which he did them was what was the question that we thought he should realize, that there's decorum, there are ways of addressing these issues when you want to talk to the leadership of the party, and especially if that leadership happens to include His Excellency the President. After that meeting, we had another meeting at the Jubilee headquarters in which we invited him. He refused to come. And we discussed a few other confidential issues in which we put him online to be able to talk to us. But in a most unfortunate way, he decided to discuss what we discussed in closed meetings outside to the media. That was his biggest failure as far as leadership is concerned. You don't kiss and tell. You don't kiss and tell. When we meet as a leadership, you're supposed to keep the confidentiality of the meeting, keep the confidentiality of what it is we have discussed. But if after talking, immediately you go out and expose those who you talked with and what you said with them, then that is not acceptable, and that is his biggest failure as a leader. And therefore, the rest of the leadership in the Senate are not able to trust him going forward. How then can they ever talk freely when he's there, when they don't know what he's going to say outside to the media and to his friends? So it is that breach of confidentiality which has made his position untenable.
I think that's all I have to say about that. If you have questions, you may. Numbers? There's an assertion that has been made that you did not have the requisite numbers, and according to their calculation is that Jubilee has 38 senators, and if you were to get him out, you need a resolution by 20 members, and you, according to your own calculation, you had only 15. What did you say about that? Well, it's a little bit difficult for me to get into a debate with people who have already said they are not members of Jubilee Party, and I cannot be really going back and forth in terms of what they have calculated and what conclusions they have come to. It would be inappropriate for me to engage in that. Well, they have exited. What number did you remain with, and what number exactly needs to be there so that such a decision is made? We have a way of ensuring that we get the signatures that we require for the resolution. We have a resolution which we'll be presenting to the Senate. The leadership of the Senate is going to present that to the Senate. And it is not something that we are going to be able to debate with people who say they are not members of the Jubilee Party because they have another party in the public domain. We will be presenting our position. The leadership of the Senate will be presenting our position in Parliament. That is the next arena in which this has to be presented, not with the media. For the sake of clarity, how many actually? Yes. Well, first of all, I have my majority whip. The deputy majority whip is the one who is working with those figures. I'm waiting for the figures after everybody has appended their signature. Then maybe we'll be able to announce it later in the day, because, for example, there's 1 or 2 members who could not attend because they are very ill, and they asked that the papers be taken to them to sign. But going on a back and forth with the people who are members of UDA to discuss matters of Jubilee is a big joke. So you do not have exact number that you... Look, you can try to push me in that direction, my friend, but you're not going to succeed. I happen to have been a journalist like yourself. You'll ask that question in 100 different ways. You'll get the same answers. Let's not waste everybody's time. There's somebody else has another question. SG, inside there, the list that has been signed excluding those who are sick, when you wanapelekewa hiyo form, how many have you seen? I've not looked at the list yet. With the last How did the resolution... You'll get it from Parliament. With the last PG, I understand you also invited the Deputy President William Ruto. For today, did you invite him? The invitation is done by the leadership. Ucio ni mwandiki munene wa kiama kia Jubilee Raphael Tuju akiaria na andiki a mohoro agitheria gutheura na kana kwandandura nderetio ya gukorwo mamunyurite Irungu Kang'ata ta muhuri musharisha wa kiama kia Jubilee agikiuga ati ndanaruto ni undu wa marua maria arakoretwo andikire mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta no aruto ni kwaga wihokekeku na gukorwo akiruta ndeto cia kiama kiu nja na gukiaga wigiririki ucio akikiuga nikio gitumite Irungu Kang'ata akorwo akirutwo na ithenya riake ria gikorwo rikioywo ni senator wa Kiambu uria uikaine ta wa Matangi. Na riu tukiuma mwena ucio wa Jubilee tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kirinyaga orere urugari wa kiuteti uthiete na mbere kwambatira guku bururi-ini. MCA abunge ya kaunti ya Kirinyaga ni magite na igongona ria mahoya kuhoera bururi na kaunti ino niguo kugia na thayo. Undu uyu ukite orere ripoti ya BBI itengemanitio mbere ya bunge no niguo yariririo. Reke tunyitanire na mwandiki witu kuma mwena ucio Wainaina wa Kiarie akorwo agitwandandurira ndereti ino. Wainaina, ngwihoka ni uranyamukira wega. Ni turonire bunge ya Senate ya kuria Siaya ni irakorirwo ikiongerera kana ikikira mukonde ndetono ya BBI. Hihi Kirinyaga marakiuga atia? No tugwa iko gigitariria nete igongona rino riragithie na mbere guku thiini na neria mahoya maria makiharirio muthenya wa umuthi, mahoya maria makĩambĩrĩirie mathaa-inĩ ma thaa 4 cia muthenya kuria abunge kana amemba a county no abunge ya county ya Kirinyaga makĩgire na ihinda ria guka hamwe. Mobi ingi gucokia thutha-inĩ no ũkĩririkania atĩ mwaka mũhĩtũku nĩguo bunge no ya Kirinyaga kana county ya Kirinyaga ĩna kĩgũmĩirwo nĩ ngũĩ nene na cigĩcoka gũka ikĩhorerete o ũrĩa mahinda magĩkoretwo magĩthiĩte, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi
gitumi kia imwe iria cigitumite mahoya magikorwo magitabanio muthenya wa umuthi o gicokia ngatho na magithii na mbere na gukihoya ati ni meguthii na mbere na gwikorwo na urumwe na kuringana na amemba a bunge no makeritie muthenya wa umuthi igongona ri gwitongoragio ni muthikabu wa kanitha wa ACK wa guku Kirinyaga kana Kiruguya niwe Bishop Joseph Kifushwa no gwitongoragia igongona ri na kuringana na MC ria magikoretwo magikeritie ni magikorwo magikirania ati ni meguthii na mbere na gwikorwo na urumwe na gutigirira ati ni matungatira muingi wa kaunti ya Kirinyaga na magikorwo magikiranira ati ngũĩ iria irakirikuo mbere itigwikorwo igithii na mbere na mubitu gwa iko gitarinia ati muthenya wa umuthi rucini ndereti egie BBI nerekere mbere ya bunge ino ya kaunti ya Kirinyaga ni gitemanirio muthenya wa umuthi na kire gitigarite ni gukiona ni kana gukirigana aria tukirite nao kana ndomire kore kihanio ni MCS magikorwo magikiuga ati riu kire gitigarite ni gukorwo magithondeka kamiti na ni kamiti ira igithondekwo ira iria yoikaine ta business committee na kwambiriria hau megukorwo magithie mwe kuri muingi uria wa mathurire gukimoria mawoni ma koguo o mundu o MCA kana mutongoria ukorwo agithie gicigo-ini giake kuria egwikorwo agikeraniria na aikari a gicigo kiu aria mekumwira hihi ni marenda document kana ni maundu mariku magikienda makirona magioka guku bunge-ini riboti yo yothe igakorwo ikireho hamwe na ugitigirira ati ona ni maguikara the time MCS magikorwo magithomithio horo wigie riboti ino niguo matigagithie gukira muingi kindu gitoikaine na mumbi kwihinda riri mahoya macio matikirikine gukemba ndakiuga nyume niguo ngikumenyithie maundu maria maragithie na mbere no indi rikirorete gukirikirira speaker ni agikorwo agikiaria na gukiranira ati we ni ugitongoria MCS aya ni magikorwo makihingia maundu maria mereire muingi wa kaunti ya Kirinyaga na gutigirira ati ni manyitanira na ruhonge rwa thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ati ni magikorwo magitungatira muingi mugaru na uria maundu maragikoretwo maikarite hau mbere gucokerie mwaro mubi wa Wanyoike mwena waku wa studio kaunti ya Kirinyaga Kizago Wainaina wa Kiarie Ngatho Wainaina wa Kiarie ni korwo ugitwira uria maundu maragithie na mbere bunge-ini ya Kirinyaga. Tugicoka guku Nairobi, ahuri biacara thoko-ini ya Mwariro kaunti-ini ya Nairobi ni matetete makiuga kuri na andu marenda kumwakungia wara na kumatunya thoko iria waki wayo urikiriirie thutha wa thoko iria yariho kumomorwo mwaka-ini wa 2008. Ahuri biacara acio maugite kuri na andu eru makoretwo makiandikithio thoko-ini iyo mugaru na wuiguano uria wekiranirwo na ahuri biacara a tene mambe maheo mweke wa mbere. Wambui wa Njuguna na ahuri biacara ya kuma thoko ya Mwariro kaunti-ini ya Nairobi na aria ni makiria ma 280 irie ruhonge rwa NMS makiuga matikuruhanitio hari ugai wa thoko eno. Tukoretwo twina matanya manene muno, turona ehitukiri niyo maretwo haria hasifu o mundu athia koe application ya gukaheo thoko. Thoko iria yariho yatharirio mwaka wa 2008 kuria ikoretwo igithondekwo weru onjoria makiuga maiguithanirie ati o mundu ni agacoka haria hari hake undu uria maugite ndukinyanirie na ithenya-ini riu makauga ni kuri na andu maramakungia wara kuona marerwo no maikirie kura. Ballot icirerwo igothwo utire mundu ungiria urende thoko ino ni ngayane tondu thoko ino andu 9,000 ri koguo riu kiria marenda mweri icio marauga 10 nifo marite makorwo ni marikia wira wao ni twa mahe green light marie thoko. Thoko ino iri na ibanda makiria ma 360 na itanyitwo kuhingurwo tariki 10 mweri uyu. Onjoria makiuga mieke ya mbere yagirirwo kuheo aria matuire kuo mbere ya kuheo andu angi gukirikana gukinyiria riu namba ya aria meyandikithitie kuingira ni 9,000. Nginya hindi iyo tutire twaheo kanya ka mbere tugeretie kwandikira World Bank, tukandikira Ministry ya Interior, tukandikira Ministry ya Head of Public Service, tukandikira Ministry ya Housing and Infrastructure, tukandikira NMS, tukandikira nginya muthamaki wa bururi na tutire tuona anja ya undu uyu. Onjoria ya marahoya thirikari kuingirira kuona ni mageretie guthie igoti-ini kuria nginyagia mahetwo marua ni igoti ria kurugamia ugai ucio no makaya mao matire marathikiririo. Muthenya ucio rerwa mweri 10 nie nguhoyaga ihoya thirikari itikire kurugamia nigetha thiini gwe mwenyewe cira witu athikiririo toria oda igoti iroiga.
handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ngatho muno nĩ ũndũ wa riboti ya Wambui wa Njũgũna. Tũthiĩ rĩu nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Kũrĩ na hahu mwena wa Mawanga gĩcigo-inĩ kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mwaki gũtuthũka mũciĩ-inĩ ũmwe, na kũrerĩkana mũtumia mwene mũciĩ ahatĩte nyũmba-inĩ thĩinĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, ona gũtuĩka maabitha a rũhonge rwa thima mwaki marĩ ihenya-inĩ rĩa kũũhoria. Wang'ombe wa Maina arĩ mwena ũyũ, reke rĩu tũnyitanĩre nake atũhe riboti makĩria. Wang'ombe wa Maina, ngwĩhoka nĩ ũranyamũkĩra wega, mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtwĩra kana hihi mũtumia ũyũ nĩ akoretwo agĩtharwo, na kana hihi ka kwĩna andũ angĩ makĩhatĩte kũu thĩinĩ. Thengi muno Mubi wa Wanyoike na ũtũgwarĩkia gũtarĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrĩ thĩinĩ kana tũrĩ itũra-inĩ rĩa Mawanga, gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Bahati, na kũrĩ ihinda-inĩ harĩa tũrũgamĩte nja ya mũciĩ ũmwe, no rĩ ihinda-inĩ ũrĩkĩtie kũgwata mwaki. Korwo mũhuri wa kwambĩcia no kwa gĩkunia, no mĩhang'o ya gũthiĩ na mbere na kũhĩtana mwaki ũcio ũrathiĩ na mbere, na kũrĩa maabitha matiganĩte ya honge cia maabitha matiganĩte marĩkĩtie gwĩkinya ũndũ ũmwe maabitha thima mwaki, ũndũ ũmwe na maabitha a maũndũ mengĩ mainĩ na ũhoro wa thitima, nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩhoria thitima nigetha mwaki ũndũ ũgakorwo ũgĩtamba hihi kana ũkĩhĩrĩra makĩria. Ndeto iria tũramũkĩra ihinda-inĩ nĩ atĩ mũtumia mwene nyũmba ĩno ahatĩte kũu thĩinĩ, ũrĩa tũtoĩ kana hihi nĩ ũkĩhonokia arĩ muoyo kana hihi ũgima wake wa mwĩrĩ ũhana atĩa. No nĩgetha gũtaũkwo makĩria, reke ngorwo ngĩaranĩria na ũrĩa ũgũkinyĩtie haha mbere, amwe warĩa megũkinyĩtie haha mbere makĩria, gakorwo makĩmenyithia ndeto ĩno ĩkorwo ĩgĩikara na hihi maũndũ manjĩrĩte kwĩrĩ tu haha na njĩra tu ya naihenya, ũmenyithie rĩtwa rĩaku na hihi mwaki wanjĩrĩirie thaa cigana, na kana hihi nĩ mũhotire gũkorwo mũgĩthara kana mũkĩthara imwe wa indo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Njĩtagwo Mwaniki. Gũtirĩ kĩndũ tũhotire gũkorwo tũgĩthara tondũ nĩ kuma kũhinge, na rĩrĩa tũingĩrire kuo tũgeririe kũhũrana na mwaki gũikĩria ndirica-inĩ, na rĩrĩa tũragire ndirica twacũthĩrĩria nĩrĩo tuonire mũtumia akomete thĩinĩ wa nyũmba ĩyo o hau ũrĩrĩ-inĩ hau kando ya ũrĩrĩ, na nĩrĩo tũteithanirie tu kũhoria, nayo ndogo yatũingĩhĩra mũno. Twaremwo nĩ ũhoro wa kũhoria tondũ rĩu ona ithuĩ nĩ twĩtigĩrire rĩrĩa tuonire mũndũ ndakĩrĩ ho na nĩ ahĩte, tuona rĩu ona gũtirĩ kĩndũ tũragĩteithia mũndũ atakĩrĩ ho. No ona gũtuĩka no nyũmba ĩyo yahota kũhĩa, gũtirĩ nyũmba ĩngĩ ona iria cikũrigainie yahĩa, no ĩyo na ĩhana ta yuma na mũndũ ũmwe kũringana na harĩa tuoneire. Rĩu nanga thirikari yatonya nĩrĩo tũkũmenya kana nĩ kuma na mũndũ ũngĩ. Mbĩtũkĩ thima mwaki ihana atĩa na honge iria ciganĩte cia kũhĩtana na mwaki? Ndigwĩciria yuma mĩega mũno na ndiuma mĩaramanu, onakorwo nĩ moka nĩ mate kahinda, tondũ mangĩhotire gũkinya ihinda rĩrĩa gũkũhũrĩtwo mathimũ ndogo ĩkĩoneka rĩ, tũngĩkoretwo tweka narĩ kaũndũ kegega gũkĩra kau. Ona ũtuĩka no makĩgerio nao, tondũ rĩngĩ naoke mũndũ mũtino ndakoragwo etereire mũtino atĩ nĩ ũgũka akeharĩria nĩ ũgũka. Rĩngĩ nĩ kumaga tu maũndũ ta macio, no nĩ magĩũka na mwaki nĩ warĩkia kũhora, na mangĩaga gũka kwĩ nyũmba ingĩ ingĩahĩa thutha hau cinyitaine na kũu, na nĩcio ciĩna andũ arĩa aingĩ, tondũ nĩ plot ĩna andũ ta 10, na acio andũ 10 nona icio nĩ bamĩrĩ 10. Koguo na zima moto nĩ yageria mũno, o hĩndĩ ĩyo yoka nĩ yageria mũno. Mwĩroreri wa Kameme TV na mũndũ ũgũtwo Mubi wa Wanyoike, ũguo nĩguo gũtaria kana ũguo nĩguo maũndũ mahana ihinda-inĩ rĩ. Ndĩrona ngari ya borithi nĩ yarĩkia gwĩkinya, hihi kĩrĩa kĩngĩkorwo kĩhonanga maragĩkorwo akĩruta mwĩrĩ wa mũtumia ũrĩa wagĩtuĩka ũrerĩkana wakĩhĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩngũkoretwo ndaranĩria na mũthuri mwene nyũmba ĩno na akĩmenyithia atĩ nĩ ekũgeria gũkinyĩra mũtumia wake na thimũ no yakorwo ndĩraingĩra, no nĩ akĩnjĩkĩire mũkonde atĩ no mũtumia tu uma thĩinĩ wa nyũmba ĩno, gũtima na mũndũ ũngĩ uma thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Riboti tũkorwo tũkĩrũmania na gũkĩmenya hihi maũndũ ũrĩa megũikara kuma haha. Ndona maabitha ũtegũkĩmenyithĩtie maabitha thima mwaki, ũndũ ũmwe na maũndũ megiĩ thitima, na maabitha borithi marĩkia gwĩkinya, ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩ ũkoretwo wagĩkinya gũtigĩra atĩ kana nĩ megũkorwo magĩthara ndeto ĩno, ona okorwo nĩ kũronekana hihi muoyo wa mũndũ ũmwe nĩ warĩkia gũkĩũra harĩ ndeto ĩno kana harĩ mũtino ũyũ wa mwaki. Nĩ mũtũrĩ namo macio nĩ mũtũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ kuma kaunti ya Naikuru. Ngorwo ngĩcokia mwaro mũno ũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgũtwo Mubi wa Wanyoike. Ũtangĩkorwo na kĩũria, Mubi mwaro nĩ waku, rĩtwa rĩakwa ngetwo Wang'ombe wa Maina. Ngatho muno Wang'ombe wa Maina nĩ gũtũrehera riboti ĩyo yake hamwe na tũgakĩhoera bamĩrĩ ya mũtumia ũcio magĩkorwo mena thayũ na hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ.
Maabitha a borithi ceceni-inĩ ya Girigiri nĩ mahithũkĩtie ciĩga cia mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe ũrĩa worire mĩeri 2 mĩhĩtũku na njĩra ya kĩriga na arutaga wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanĩtio na njũragano ĩno nĩo matongoririe maabitha a borithi ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a rũhonge rwa thima mwaki harĩa ciĩga ici irĩ na magũrũ na guoko kumwe ciateirwo kĩoro-inĩ kĩmwe itũra-inĩ rĩa Industrial Area kaunti-inĩ ya Naikuru. Gathoni wa Ng'ang'ana ũhoro ũyũ makĩria. Aikari a itũra rĩa Industrial Area matigĩtwo na kimako thutha wa ciĩga cia mwĩrĩ iria nĩ magũrũ na guoko kumwe ironekanire itetwo kĩoro-inĩ kĩmwe mwena wa Industrial Area kaunti-inĩ ya Naikuru. O nĩ kũrũmĩrĩra birigiceni ĩrĩa ĩroire ihinda rĩa mathaa 3 ĩtongoretio nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil ũnyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa thima mwaki mwena ũcio kũrĩa ekwĩrwo erĩ arĩa marakuruhanio na njũragano ĩno kuonania harĩa mateire ciĩga ici cia mwĩrĩ cia mũruti ũmwe wa wĩra mũgũnda-inĩ wa mahũa mwena wa Naivasha. Hizo parts zilionekana hapa Naivasha kwa jengo moja ambayo ilikuwa ni la zamani ambayo ilikuwa limevunjika, lakini kulikuwa na mashimo ndani. So hapo ndani ndio walikuwa wametupa ndani na kisha wakatupa mamawe juu. So mshukiwa aliposhikwa alielekeza polisi mpaka mahali hapo akawaonyesha penye alikuwa ametupa huo mwili. Alikuwa amekata kichwa, ameficha kwingine, ametupa kwingine, pia kiwiliwili ametupa kwingine. Kurerikana Sara na Fula Palanga olire mĩeri 2 mĩhĩtũku na njĩra ya kĩriga tarĩki 9 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku kũrĩa bamĩrĩ yake yahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Gilgil kũrĩa birigiceni ya gwethana nake yambĩrĩirie gũkĩrĩkana mwĩkũĩrwo ũmwe wa njũragano ĩno marĩ na ndogo ya kĩwendo na Sara. Ilifika wakati akakuwa mteja kwa simu. So ile hali ya kufuatilia tukakuwa eager, tukataka kujua ni kwa nini hapatikani kwa simu. Na nyumbani pia tulikuwa na matanga, so ilikuwa tumfahamishe, tumwambie tuna matanga nyumbani. Akashikwa lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha. Akaachiliwa baadaye. Baada ya hapo ndo uchunguzi ukaanza, mwishowe akapatikana kuwa alikuwa shamuua. Kũringana na Dickson Palanga ũrĩa nĩ mamawe wa Sara nĩ ugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ maraikaranagia na Sara nyũmba ĩmwe kwa ihinda rĩtanyihĩire mwaka ũmwe, akiuga thutha wake kũra nĩ mageretie kũhũnga mwĩkũĩrwo ũyũ kana no akorwo akĩmenya kũrĩa Sara arĩ. Sara nĩ atumire thabarĩ nginyanagia bũrũri-inĩ wa Dubai. Tuwezi kujua kabisa chenye kiliendelea kwa sababu msichana alikuwa anaishi Gilgil na kijana alikuwa anaishi hapa, lakini waliwahi kuwa na uhusiano hapo nyuma ambapo walikuwa wameishi pamoja kama tuseme bwana na bibi. Waliwahi kosana hata wakapelekana hiyo Gilgil police station siku moja ambayo kijana alikuwa amepiga msichana na msichana akawa amelalamika. Akiaria na njĩra ya thimũ OCPD wa ceceni ya Gilgil John Onditi nĩ ugĩte mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa marĩ na ndogo ya kĩwendo na Sara nĩ amaumbũrĩire nĩwe watafanirie njũragano ĩno ya magigi. Kũhana ũguo ekwĩrwo aya erĩ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ kũrĩa mwena wa thitango hoete maheo ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo gũtabania ũthuthuria Baranginyo. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Ndeto ya thĩna mũno hau kuma mwena ũcio wa Girigiri. Hau niho twatirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra cia Kameme TV. No ngiuma ngũririkanie ciugo cia kanua gaku no ciake kana imomore. Niĩ njĩtagwo Mũmbi wa Wanyaike, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni Tindia Wega, no ririkane wĩ wa bata. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Gũkũ nĩ kwa
mucio wa Kigoco. Nakio Kigoco nĩcio irio cia Ngai. Nikio Kameme TV irakwĩra Kigoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. O mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. I really love football. So nilikuwa a bit cheeky, a bit naughty here and there. Ni nini mbaya na wewe? I think I was telling another guy, the first time I tasted alcohol, I think I liked it. Kwa nimesikia nimepresiwa. Lakini nilikuwa nimepresiwa na number 2.